Githagathagwo kia utongoria kiria kigumeire kaunti ya Kiambu ni githire na mbere kuoya mwerekera mweru muthi thutha wa mbunge ya kaunti iyo gwikia kura kuhagura ngavana wa kaunti iyo Ferdinand WAITITU na kuongerera kiagago kingi iguru ria mathina maria makoretwo magumeire ngavana WAITITU. Results of the roll call vote are as follows. Absent 20, abstentions 0, noes 1, ayes 63. Therefore, this motion, having been supported by 63 votes, has met the threshold stated in the law and therefore the motion has passed. Muigana wa MCAs 63 nio maikirie kura kuhagura ngavana WAITITU. Riri 28 matanakinyia cikaro-ini cia mbunge guku nake MCA umwe akiregana na mutaratara ucio. Kwina wira muiganu wa kumove Senate kwa poll decision itu ya kweheria WAITITU thirikari-ini na undu ungi ngimutara ta murata wakwa gutire gitumi gia guthi kuhura na horo Senate tondu Senate igoka back into session late February na February onaguo cira wake ugakorwo kirika. Mutaratara uyu na kuri uguo nduna kugumirwo ni gicanjama thutha wa MCA wa Kiambu Town Anthony Ikonya gukirira speaker akimukuruhania na kunyita mbaru uici wa kura, akiuga MCA amwe matauma mbunge-ini matarirwo ta gukorwo magikiria kura mutaratara ucio. Macũngĩrĩrio speaker ndicio aikia Anthony Ikonya nja wa cikaro cia mbunge thutha wa ndũgamo ĩno kwĩhĩrĩria. Hamwe na maundu maria macũngĩrĩirie WAITITU gũikio nja harĩ mutaratara ũrĩa ũtamanirio nĩ MCA wa Ndenderu Solomon Kĩnuthia nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na mangĩ. Mutaratara wa kuhagura munini wa ngavana kaunti-inĩ ĩyo James Nyoro na ũrĩa umwe ũtamanio cikaro-inĩ ũmũthĩ, ona kũrĩ ũguo nĩ wĩkirio nja thutha wa MCA ũrĩa ũtamanĩtie mutaratara ũcio kwa gwĩkinyia cikaro-inĩ. Wikio nja nĩ mbunge ya kaunti ũmũthĩ kuongereire cumbe harĩ kĩronda kĩa ngavana wa Kiambu Ferdinand WAITITU kuona athiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ cira igoti-inĩ wa ngũkumio na ũrĩa mũikĩtie nja wa wabici kwa makĩria wa mĩeri na mĩhĩtũku. Rĩu kĩũria kĩnene arĩ kana nĩ egũtorania kĩhuhũkanio gĩkĩ kana gũkorwo arĩ mũcumarĩ wa mũthia harĩ ithandũkũ rĩake rĩa ũtongoria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mbunge ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.